Mwanake ndangĩgũrwo mbeca ona cigana, ndangĩendia rũrĩrĩ. Mũkamũhoyagĩra, mũkamũririkanaga na Gathoni wa Mũcoba, eh? Na mwanake ũngĩ wa harĩa Juja wĩtagwo George Koimbũri. Cio nĩ itungati cia rũrĩrĩ. Ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ, ithuĩ tũracaria kĩhoto. Tũrauga mũingatwo na njũgũma nĩ acoka, no mũingatwo na kĩhoto ndacokaga. We have faith that our judiciary will protect and uphold the Constitution of Kenya and will exercise fairness and give justice to Rigathi Gachagua and his supporters. That is our prayer. But I want to ask for peace, more so to my people of the Mount Kenya region. Please remain peaceful. Love one another. Stay well with all other regions and communities. They have not wronged us. They are our friends. Kenya is bigger than all of us. And we don't have another Kenya. We only have one Kenya. And I want to say, irrespective of what will happen, the outcome of the court process, let our people remain peaceful and build our country. A time will come for us to speak. Na mũtikamake, mũkire o ũguo, kũrĩ o kaũndũ njũĩ nĩguo. Eh? Mũkire kĩ no ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ ndĩkĩ maũndũ ma nyũmba ĩno itũ nĩ tũkũbanga wega, na mũtigecirie nĩ ndĩrahũrwo nĩ mũĩ, nĩ tũkwĩbanga we na tũtirĩ akĩgu na mũkungi akorire ũ. Koguo inyuĩ mũhorere, mũhorere. Na MC ũgwĩtwo Nduta anyitĩrĩrwo, ĩno nĩ njamba ĩno, ũyũ nĩ ageragia mũno, ndĩmwendete mũno. Koguo thengio mũno. Twĩna Mwathi arĩ mheshimiwa wanyu gũkũ. Nĩ nguonete Mheshimiwa Teresia Wanjirũ, ũyũ nĩ nominated MCA. Nĩ nguonete Judy Jomo gũkũ, Mheshimiwa Judy Jomo wa kũrĩa Kiambu. Twĩna Mheshimiwa Karichũ, yeah? Twĩna baba yao Waititu, eh, eh, twĩna Nũngari. Koguo thengio andũ aitũ, na thengio nĩ kũhoera, na mũthiĩ na mbere na kũhoera, nĩ mũgũtũhoera, na nĩ ndĩmwendete. Na rĩu ũngĩthikĩrĩria thitango iria ndathitĩtwo seneti ĩmwe yacio rĩ, atĩ ndĩnyendete andũ aitũ, nĩ mwaiguire atĩ nĩ njaragia Gĩkũyũ ndoka kũrĩ andũ aitũ, atĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ matikamomorerwo matarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ, atĩ nĩ ndĩrauga andũ matikaingatwo marigiti kũrĩa maikarĩte mĩaka 50. Icio nĩcio thitango iria mwana wanyu arahũrĩrwo, kwenda andũ na gwĩciria ũhoro wao. Ona ithuĩ tũkauga macio mothe marĩ o kuo rĩ, Ngai arĩ o kĩ? Arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na gĩa ũthingu, na Ngai ndahotagwo. Inyuĩ mũgĩe na thayũ, mũgĩe na thayũ, mũgĩe na thayũ. Ũndũ arĩ mũru, mwarimũ ũyũ nĩ mũrata witũ na famĩlĩ. Nĩ ndaigua nĩ mũkũgĩa na kaũndũ nĩ ũndũ wa kũrĩkia wĩra ũrĩa mwarimũ aratigĩtie. Clement, mũgũkĩnjĩta ona niĩ ndĩ wa famĩlĩ ĩno yanyu. So father Gacau, nyinũke nĩgetha ngethaithe nyina Gachagua ĩ, ndagakĩũrie ngĩthire kũ mathaa macio mothe. Na nĩ tũkenaga tuona athuri aya, Ndũng'ũ wa Njenga, athuri aya marutire wĩra mũnene mũno wa bũrũri ũyũ. Tũkenaga mũno twamona, tũgacokeria Ngai ngatho twamona mena hinya nĩ wĩra ũrĩa marutire makĩrutĩra bũrũri ũyũ witũ. Koguo inyuĩ mũgĩe na thayũ, na kwaya nĩ mwaina wega, nĩ ndakena mũno. Thank you very much. Nĩ mũkũgeithania mwainũka? Nĩ mũkũgeithania? Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamĩrie mĩhaka, mũrore magũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Mwarimũ witũ wathiĩ thiĩ na wega, na wakinya kũu matu-inĩ ũgeithie arĩa mathire tene. Na nĩ twakena mũno nĩ kũheo kanya gaka. Clement, I'm your friend. If there is anything I can do for this family, I'm there for you. Ngai witũ amũrathime.